Muungano wa makanitha ma kiroho mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nĩ ũtabanĩtie mahoya ma kũhoera bũrũri rĩrĩ ũteti gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa muungano ũyũ Mũthikabu Mwaũra wa Motho akĩaria hĩndĩ ya mahoya macio kanitha-inĩ wa Oasis of Hope taũni-inĩ ya Gatũndũ akiuga atĩ rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũhũra ũteti no ĩndĩ nĩ rĩa kũrutĩra Akenya wĩra kuona gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩrĩ o haraihu. Nĩ tuonete thayũ witũ wa bũrũri nĩ tocokete thĩ na no tũngĩenda kũria ona bũrũri ũyũ na atungatĩri arĩa angĩ o kũrĩa marũma ithuĩ tũrĩa atungatĩri tũrũgame ithenya-inĩ ritũ nĩgetha tũcarie thayũ mĩciĩ-inĩ na tũcarie thayũ ona bũrũri-inĩ nĩgetha andũ maikare wega. Ihinda-inĩ o rĩu ahunjia nĩ manyitĩte mbaru mendekithia ma rũhonge rwa NACADA ma kũhũrana na ũnyui mũkĩrũku wa njohi na makĩria gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Ithuĩ ta niĩ hakwa tũrĩa atungatĩri gũtirĩ njohi ithuĩ tũngĩũgenyuo ona korwo kwahoteka nĩ njohi ĩninwo ona bũrũri-inĩ nĩgetha andũ aitũ mathiĩ wega. Ciana kwa iranyua ndio mĩaka marĩ menyaga nakĩ ya mĩaka ĩrĩa mũndũ akinya mĩaka 21 tondũ tutiramenya in fact watho ũcio nĩ mũritũ ona kũmenya mwana ũcio ena mĩaka 20 no mwate nĩ akinyĩtie ndũngĩmenya tondũ ũngĩthiĩ ũkoragia kĩrabu atwakinywo gatonya na kĩbandĩ koguo watho ũcio ndikuona ũkĩruta wĩra tondũ matho maingĩ ma Kenya matirutĩte wĩra. Oho nĩ morotete atabania a magongona ma ũndũire makiuga nĩ maracangĩra mbeũ njĩthĩ kũrika ũnyui-inĩ wa njohi marĩ anini ta ũrĩa mwaria mũnene kĩgomano-inĩ kĩu Mũthikabu David Munyĩrĩ Thagana aratarĩria. Tutuĩrĩtie tũkamenya atĩ ciana imwe iria twĩ nacio mathukuru-inĩ iratwĩra ciambĩrĩirie kũnyua patĩ-inĩ kana maũndũ-inĩ ma mũciĩ kwao kwĩna mathigũkũ igĩkora nĩ inyuire rĩu rĩrĩa athuri angĩ marauga kwĩna magongona andũ magaikara thĩ makanyua nĩ tũraigua ndeto icio ta irathiĩ ikahũrana na wĩtĩkio witũ na tukauga tũtingĩenda mũrũgamo ta ũcio tondũ nĩ thĩna mũno angĩkorwo andũ amwe magwaka arĩa angĩ makamomora koguo tũnyitanĩre ithuothe nĩgetha twake thiĩ mũno kũ-deal na the root cause ya mathĩna gũkĩra kũ-deal na presenting problems tondũ rĩmwe nĩ tuonaga mawatho nĩ maingĩ na mekuo na tũtingĩthio na mbere na kuongerera mawatho na tũtirĩ tũrahota kũ-implement marĩa already twĩ namo. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.